nginya cianda marima nginya karima na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV hwaini wa mothe ino ni tafarira ya Kiriribi ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa mothe njitagwo wa Weru wa Nyambura. President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza ni hindi irambiriria riu ikireka ria keri ria itena ria mbere na ni maundu maingi makoretwo magithie na mbere. Muthe turenda guthurima nuthu ya ikereka ria mbere koretwo ihana atia. A Kenya ni maiguite utongoria wa President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza na ndereti iyo turameturaniria hamwe na icera riria rierekeire gutabanio gitaru-ini gia gatagati ni President William Ruto kani icera riu ni reiganu guthiminda na gucokereria gitaru giki kiria kiri utonga munene wa kura gucoka mathagu-ini ma President William Ruto. Thiini wa studio aria tugukorwo tugeithirania ndereti ino nao ni umwe wa andu aria mari abata muno hari gukinyaniria tafarira cia thirikari noguo egukorwo ari gituge gia bata ndereti ino Ndagitari Peter Bae arari director wa ukinyaniria wa tafarira cia thirikari no ni aratigire wira ucio. Twina mubunge wa Gatanga wakiri Edward Muriu na twina mubunge wa Mbere ya Rugongo Joyfrey Ruko. Ni twirigirire gukorwo na mubunge wa Kiamba John Njuguna Kawanjiko ihinda ritari kuraya no aya mariho ni iganu kwambiriria na kwambika ndereti ino. Kiambiriria ngwaci nyingi karibuni sana na ni ngatho ni gwitikira kugemia tafarira ya Kiriribi kiumia giki. Bae twambiririe nawe ni hindi President William Ruto aratiriha itena ria nuthu ya itena ria mbere turaniria tek ugiuga utongoria wake ukoretwo hana atia. Nwega muno nyambe ngeithie aria othe mayitororera kuria guothe mari na ngethi nyingi muno kuma na Ikuru na njokeria andu othe ngatho tondu he ciana cira koretwo cia kwa ithatu cia cukuru kuria na ici njoro ni undu wa muratu nyitireire wega muno turamathikira Friday ciana nini muno na kuri igongona ria tha muno toni ciana cirari ndi cia thaka ni thamaki ciratagaga ruiro wa Bagaria cira down ciothe ithatu. Njoke njuge ni wega muno tondu he kariro kanini na ni wega ndumakinyerie tondu andu acio ni andu itu kuria Elbagon hena gathina kanini ga security he mundu oragirwo one koragitwo ri andu magithio kamandamano ma security wa Weru ri borithi cikiratha mwana wa cukuru arathikwo rucio mwana wa thukuru Elbagon secondary school form 3 arathikwo maandamano tu makawaida thigari ni ciagirwo kwirwo ati andu meka maandamano ri matikamorage riu ni thina munene muno angi makinyitwa tandatu hindi komite iracanga niguo andu acio marutwo na bodi mari borithi kuria thiini riu no njoke kiugo-ini giaku Weru warora uri andu marauga Kenya yothe eri nuthu ya itena ri ni no ngure without of confidence tondu no wega muno turi amwe aria matonyire thirikari twina mwihoko munene muno wakugeria gwika maundu maria tweranire bururi wothe tumeke no ni no ngure umuthi twi half term maundu macio mothe ni guikuruka marikuruka maundu macio matigwikika maingi mamo tondu ni mathomogocanire mubango uria wari ho twekirite mubango muritu muno wa gubanga thirikari no uria mibango ikurutwo yothe yathire guthogojana igithogojana iundu cigoka ira tutaugite tuga mubango ni wikuono matu magatuo kundu iguru ni undu wa my interest maingi maundu macio makoneka matingihoteka nikirona iundu cithigizanite cia maundu ma university model guti undu tutaugite uri gwiku no wathi gwikwo maundu magoka gwatuika ni kwerekana no igwa kindu gitagwo it has been decided hena andu aigana na maikarathi mauga mathombocane ningiona Weru ni uru muno ni toni ndokire thirikari ni ndemeteithie kugikirema ni guteithika thirikari iyo ri ni ndikwenda guthukia ritwa riakwa gutuike atiriri ni uria wothe andu itu tamerire ni magikikari rucio ndukurutika in short hena thina muingi muno ungenda kumenya Weru thiurie mundu wa kawaida guti mundu ina mbeca economy rithi andu ni mararira muno ni undu uria mibango iria yathombocanire kuringana ya tofagite ni tuguka kuri we tondu wari haria riko-ini utwire ni amathombochanagia no reke tue maoni matongoria eri wakiri Edward Muriu miaka iri na nuthu yotongoria wa President William Ruto ugiuga atia uhoro wa utongoria wake. Thengi muno wa Weru nyambe ngurehe ngeithi cia gicicina kuma kuri andu Gatanga na ni mahire Ruko njuke nigetha twakirie Kiriribi na wikiro twinao kuria Gatanga to ni turamahe basari tuga mwana wa Gitonga mwana wa Muthini othe ne akwana koguo twina program this week tugicoka hakio rega ku wa Weru kwiragwo mundu na maitho ni arona kana njigua ina matu na
ibengeragwo ina maguru ndideko ina maguru kujigwa matu na ndideko maguru na wakeri wa maitho ti wa rũthiomi mũndũ nĩ ekwĩonera. Wakiri Joyfrey Ruto, utongoria wa president ukoretwo hana atia miaka iri na nuthu? Utongoria wa rais wa Kenya no utongoria uvotete kunyitirira maundu mengi muno uria maria erire andu a Kenya na makiria erire andu a Mount Kenya. Twathi kuroria bei ya majani ni thite na mbere kwambata, bei ya iria ni ikarite wega, bei ya kaoa ni irathire iguru kidogo. No atunyitirire muno sana thiini wa mbari ya Mbere North kana thiini wa mbari ya Mbere na Embu no ndu wa muguka ukorwo wa muguka wakuo ni turonire nuratangashire bei ya mera ngiri 3 koguo mabarabara maria augite no kurika no gwaka mamwe mara makua mitene mambiriritie ta barabara etagwa Mau Road na kwina ciingi akorwo akiambiriria kiumia giki kia mbere kia mweri wa kana koguo no geretie njuchini kunyitirira ivengere ngurani bei ya indo iria turishaga mutu ni athire nthi, bei ya maguta mangari ni mathire nthi, bei ya ndora ni athire nthi. No geretie njuchini kunyitirira imwana ni nyingi muno sana ciandikitwe murimo through effort iria rais yekite. Imwana ni nyingi muno sana ciandikitwe thiini wa housing program iria rais ara implement. No ngegwa mundu akiuga ati rais no koretwe ambetrete community uchuno thani mundu ro ambetretwe ni mundu ria mwendi uri uragujagia na vake interest ciake peke yake te interest cia mwingi uchuneke arwanginya tu mumbetre nginya ndakicia mucemucio o hau harikiriria no iga he maundu maingi muno makinyanirio ni thirikari ino angikorwo ni maingi uguo kuria matura-ini andu marareka kuonania ni maraigua maundu maria thirikari ikite niki kwina uchochezi mwingi muno utongoretwe nore wa munini wa rais kwaria nai kunungia fururi kuthiotera kirindi mana iokiro you see kwario senji peke yake kwario ndu utena kivoto nikyo gitumi no tondu no kwithira mundu ucio aivare iguru ari uguo ari okumbavu ota kwithira kwina andu ega nona mara abanyabura tutigathiga baraka ukakiria katuthie twarie tondu turariria andu aituri ke twarie na karurire twarie na ruthiomi na giteo niguo tondu ongejwa na kivake mwetaga andu adiriri andu acio tutigathiga ruko tutigathiga ruko kivake ongirikana kivake ni kwa adiriri andu acio turari horo wao ri wakiri akoretwo thiini wa timu iyo ni atongoria na ni atongoria mathuritwo ni muingi niguo wakiri na ni mahitia manene muno kwire mundu gwitwo Wanyambura guka haha kuthira ciugo itari na kindu gitagwo gitio tondu siasa ti bara, siasa no kwenda kurunga maundu ma bururi na juga atiriri Wanyambura nie ndi umwe wa aria mathondekire kindu gitagwo katiba ya UDA, ndi umwe uria wathondekire manifesto ya UDA na ndore hi moi kindu gitagwo the governance structure kana architecture. Thirikari yothe haria hothe iri thini wa thi yukaga na kindu gitagwo plan uria maka execute maundu na ko marking scheme ira tungata kuhuthira kwa kahinda gaka tutaguthie tukithiruka tukirumana ri ni marking scheme ya kindu to manifesto na ngwire undu umwe twerire andu aitu ati matweka mweke tumatungatire twamire maundu meri wa mbere tukimera wona matweka matungatire tukamekira ciringi muhuko. That was a crying call for UD manifesto. Ati matweka mweke ago matungata tukamekira mbeca muhuko. Boria kiuria kiga muno wari oria tiriri na niki andu maranegena na mundu gwitwo Ruto abire irumi
icio nĩ atĩrĩrĩ handũ ha kũmekĩra mbeca mũhuko rĩ nĩ kũmaruta tũramaruta. Wa kerĩ tũkĩmera atĩrĩrĩ wona matuĩka mũka kũmatungata tũtigetĩkĩra rĩngĩ andũ matuĩke prosecuted kana matuĩke mambĩrio macira kana angĩ manyitwo na angĩ moragwo nĩ ũndũ wa siasa. Ona president we mwenyewe akĩhĩta na Bible harĩa aigire maũndũ makĩrĩtwo political persecution nĩ athira. Ũmũthĩ ũyũ anake 68 matuĩka kana makũrĩa marĩ nĩ makuire nĩ ũndũ wa kũkitĩra thirikari. Ũmũthĩ nĩ wona kũrathiĩ na mbere, wathiĩ mĩbira-inĩ Ruto must go, wathiĩ rarĩ-inĩ Ruto must go, wathiĩ kũrĩa anake mathiaga ndaci Ruto must go. Wĩyũrie kweri andũ ciothe rĩ no makorwo hihi matoke mwenye mareka. Good. Thegio muno wakiri. Mbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjiko nĩ arĩkia gũkinya. Karibu sana mheshimiwa. Turarĩrĩria maũndũ o ta ũrĩa ndĩrakwĩrĩte gũthũrima ũtungata wa thirikari mĩaka ĩrĩ. Noguo by the way mwĩroreri nĩguo makoragwo ona mĩrũgamo yote ti ĩrĩ mĩrũrũ ngeithi no mageithanagia. Mbere ya tũkĩte gwĩka Wanjiko mbae nĩ watwĩra harĩa maũndũ nĩ marĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire na watwĩra gwakinyire handũ magĩthombocanio. Mũthombocania no waweru ugo wakiuga atiriri kuma DA manifesto igithondekwo reke ngurute niguo riri onore watuthikiriria ri afuate hanini tuno ya kuri foundation njega kuma manifesto ri tugioka tukiuga atiriri turenda all ministry ciothe twendithiri nginya office ya AG yowe manifesto ya Kenya Kwanza yowe tafarira iria cirateithia muingi iciikire mbia yaciikira mbia ri tafarira icio ri proposal ya quota expert wa delivery ni ati miradi yothe wairu ni ukuririkana torio haha tugithiuka ministry ciothe ni ciikiro cithondeko ino ni muradi urathi Turukana urathi Murang'a urathi Naikuru no ambia cigana mbeca ciroka ri ciumite igoti ritu guku kana ni grant kana ni loan tudure igo World Bank waweru World Bank ni loan tukariha tututhiu kahora tukiuga ati miradi yothe ni ikirwo itumiro Wanjiko mbere tigweterera hindi ya president irathi Murang'a ati niguo murero kwina miradi tuyikahora githirikari na tokire ya president ya ugatururiri ni aregithi bururi wothe imatura mothe tunaite kana ki yothe mubango wari ucio thaikinyo muthiri waweruri mukenya uria uraruta mabilioni ma mbeca igotiri niyo emiradi rirathondekwo ni thirikari ndoi ni yakundikirwo mubango wari yothe ikirwo Wanjiko atirisage onage miradi ya thitima ri nire kuroka Murang'a ti thirikari ikoragwo niyo ina kadi ya guthondeka miradi ni gathie gutikiruta kiu niguo Wanjiko akonaga tugire uko nwenda gwika wira mwega tiga gwita andu tha ici wete mbunge mere nyonie nire kwirathi nywa mbunge no akonirie mibango ya CDF iria already inengeretwo mbia no miradi ya thirikari iria twa propose to waweru ikirwo wazi mundu othe amenyage miradi na pinpoint tukiuma na Ivasha weka kuwa to ni mbica thirikari twatubirite kuu aniguo ndirakuria atiri mbae maundu mahingicanire riri twabango guothe twali kuga atiriri miradi no ni saino every minister na PS ni asaine miradi yake na ethie ikiro mutandao-ini andu othe mamenye hau heho egoka rugano rugakianjia ndaciikanjia uguo you know kurienda riu ndume ori tio tweririe muingi ati ni twatuka transparent na nikirona ukiutika atiriri finally miradi yari rehe mbeca macinani tundu yari miradi twathurumite muno kumania na hau ri wabere ngwiri atiriri thina uria marauga ni undu umwe ungenda kumenya murio wa irio ni ura we macinani ndiki ngiuga atiriri bia andu makoria atiriri aria mathondeka biari matigitumire Kenya matige gutwara nja niguo matigwe fasha wa mbeca Kawanjiko ndirona ukiinia mutwe miaka iri yotongoria wa president William Ruto thengi waweru ntondu wa kuhe kamwe Kenya beho ethinjo kuri andu akore ndacariro kidogo no uhoro wa uruti wa wira wa matura tondu abosi itu mangikwireterera ndukona alternative no ginya wa bebeterere njoke ciugo igire haria ndakora wakiri muregu akiuga no wathondekire manifesto na kiona wathondekire manifesto ria yari na ya UDA ndimwire athanaingira UDA ni twari ku already ndi mubunge wa mbere wa UDA na ndimwire there are two scenarios na ndiwega mundu akaragia na maheni na number 2 you separate issues tondu arari uhoro wa gwikira andu mbeca muhuko and you know we in this country tutinauma mass tuka bururi twakora haria tuoire bururi haria wari number 2 uhoro wa gwikira andu muhuko tituthi tu print mbeca Central Bank tushige haria turute mundu tugikira mbaye muhuko tugikira wakiri muhuko tugikira uria ngi muhuko turari uhoro wa economic
enablance indo iria iratuma mundu kana mundu wa kawaida igwe ni arenda gwikirwo mbeca muhuko. For example, na no wega ngucokie na thutha, ungirora thirikari ino ikonirari uhoro wa kindu tureta taru ndari uhoro wa gwakwa ni hotete kunyita through the system ya program ngeheria school fees cia kiamba gutire mwana tukingira second na gutire mwana uriri ha school fees mbeca iria ari ha ngiri 18 ri muciari ucio ari ha ngiri 18 ri through kigina kiu gia CDF turahotire go scrap off all the school fees muciari ucio ndariri ha ngiri 18 kwiko ngiri 18 arabatara kuriha school fees rude kuhota kuriha kuthwikira mundu muhuko. Number 2, uhoro wa kahwa nituraiguire gukianirwo and actually aria memwena wao nio marahura wafi ino marongerera urugari kugati kahwa karari ciringi 8 ruga ciringi 120 ke ciringi 110. So they are working within that space. Kaumete ciringi 70 tu ciringi 110 ri icio ti mbeca twekera murimi muhuko. Uhoro wa iria ri turukio thirikari ri urariha as we speak iria ciringi rita imwe ya iria turorete almost and actually barere koretwo inene na president na andũ arĩa mamusapotaga nĩ iria rĩkorwo rĩna minimum guarantee return ya ciringi 50 tondũ maũndũ maya nĩmo mekũhota gũteithia mũciari kana gũteithia mũkenya kĩre mbeca mũhuko. Twari ũhoro wa housing reke ngwenda gũcokeria na nĩ wega twarie wa mwega ta wa mũru wa werũ wa njoki ĩtondũ wa nyambura sorry wa nyambura sorry maũndũ maya nĩmo mara ũhoro wa housing andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra project-inĩ ciothe cia housing gwitũ taru gwitũ kwĩna KMTC as we speak kwandĩkĩtwo site ĩmwe ũguo na nĩ KMTC tũraka new model ĩtararĩho site ĩmwe ĩika yandĩkĩte andũ makĩria ma 50 arĩa maraheo wĩra. Andũ acio nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ mũndũ akĩũria atĩ andũ matirekĩrwo mbeca mũhuko rĩ what is the government supposed to do? Kĩũria ndoria rũkũ niki andũ mataraiguĩka ta maraigua project icio ciothe iria thirikari ĩratarĩria na icio watarĩria mũthĩ. Let me ngona kwani rugu na on ũrĩa kĩamba kũhana project nĩ irathiĩ na mbere taru faranda igũcoka tondũ tũrarĩ na thĩna especially andũ moe projects andũ matiĩ KMTC andũ matiĩ TVET gwitũ since independent talk on TVET turahirwo TVET ya mbere ni president William Ruto million 70 twina KMTC ndirakwa twahirwo million 400 guthii rathi na mbere twina bara ira urathoma mohoro wikuria gwitwo gaci gutari gwakwo gutaraturaga marima ndu makihandaga nduma marigo bara rakirwo ni William Ruto almost to a tune of about 3 billion shillings. So the question is heck problem to go address as Kenyans to ndreiga thinoria twinaguo wa digitations andu kuigua tamatana iganira andu kuigua maybe probably our expectations was too much kana ura twaranĩire it was too much kana ni hari na gap between norore uthore nginya githurano any time wa weru hingo ciothe mundu anacagũrwo wandu wa tondu wendo thuretwo ni thuretwo the moment wayo giti 2 weeks after uthuretwo nuthu ya andũ othe magũthurire makoma kwahũkĩte tondũ nĩ waremwo nĩ gũsatisfy to ti andũ othe ũkũhota kũhe mawĩra ti andũ othe ũkũhota gũteithia harĩa hanini ũkũhota kuo menyage mũndũ othe nuthu ya andũ acio makoma mũndũ akoragwo unpopular. Number 2 ũririkane gĩthurano gĩkĩ twahotana na kura 200 so we were half na Azimio na Kenya Kwanza kwa hiyo at any given time no gũkorwo andũ nĩ gũtuĩka matuĩkĩte a little bit which is okay nĩ mara is their concern otoguo mũrĩu araiga tũtingiuga maũndũ mothe nĩ perfect 100% but I can tell you a challenge kidogo but we are working around it. Mundu gwitwo murata wako gwitwo Kawanjiko nyabe nimucokie rwi mukaro ndaigua aiga ati itano kana mai na kema kia UDA utanathurwo nyabe ngurikane Kawanjiko wewe tugitaga Amira ko baby tino kema kia UDA tumwitaga Amira ko baby gitumine giki twena murata wako etokarire jama no twatagemeaga tunengera giti tugithie kumutari kare jama akikatea agithio ate Kawanjiko na nditeri mutwe kura imete jama nyakura rorete Kenya beguluke kidogo na mundu gwitwo Kawanjiko personally I did campaign for him igana kwa igana na ikodo ndari horo wa maheni arie ko Kawanjiko na ndiawikire campaign na kiama gya Kano ndawikire campaign na kiama kya UDA cokere mukaro kidogo that's the point tukiaria oro wa kindu ito manifesto ri iyo ni to marking scheme na nikugwete kidogo da marking scheme na no nyende to ndego agwete oro wa housing gucokio rwe mukaro because sometimes twaragia tutena facts
nĩũĩ manifesto ya UDA ĩkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo housing, hatirĩ handũ twaigĩte tũgũcoka andũ mũhuko marute mbeca. Do you know that? It was there. It was supposed to be a budgetary allocation. From where? No rĩrĩ aigua kĩũhoro wa gwĩka andũ cingi mũhuko-inĩ ndĩra kũmũtarĩria kidogo nĩgetha I understand. Twaigĩte nyũmba cigwakwo andũ makiriĩti mawĩra no ĩkorwo ya budgetary allocation ũrĩa twĩkaga mabarabara tũgeka kĩndũ maũndũ ma thitima twĩkaga thĩinĩ wa budget, no ti andũ macokwo kĩndũ gĩtagwo pay slip. No macokwo pay slip wa Nyambura mũrĩu wakiri mwaingĩra rĩ mwacokire mũkiuga atĩrĩrĩ mwakora makũmbĩ matarĩ na kĩndũ na tondũ matiarĩ na kĩndũ mũkiuga no nginya mũthondeke mĩtaratara ĩngĩ. Woria rĩrĩ harĩa thirikari ya Kenya Kwanza moimanĩirwo na kĩrĩma ndagũtarĩ kahora tiga ũrahĩkairwo tanyagĩte. Asa ngwendaga tũthiĩ ihenya nĩgetha rĩrĩ rũkwa agũthe mwatũra ũmwe ngwendaga nĩgetha rĩrĩ tondũ ndaigua mũndũ wĩ mũrata wakwa ateng'ateng'era ta mwaki wa nyeki rĩ ndĩmũnonge tu kidogo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona ndege ndĩthia na kĩndũ gĩtagwo rĩnda ũngĩaga gũthiĩ na rĩnda ũthiaga tu no hoya na harĩa twoimire thĩinĩ wa rĩnda wa manifesto itũ handũ ha gwĩkĩra budgetary allocation cia nyũmba from where waweru twĩkĩre thĩinĩ wa budget ũrĩa twĩkaga mabarabara maũndũ mangĩ tũgĩcoka handũ ha mũndũ na nĩũkwamba ũkira ngwendaga kanua kau nĩko nyũkwahũragĩrwo nĩgetha rĩrĩ bana wemba ũkire nĩũndũ wa Kenya mbenjarie nĩgetha rĩrĩ Wanyambura ũrĩa twaka barabara rĩ ũrĩa twĩka maũndũ marĩa mangĩ budget allocation rĩ twarokĩti mbeca cia mĩako ya nyũmba. Now challenge nĩno ũrareidi pay slip ya mũndũ na mwandĩke the 3.3 million Kenyans na arĩa angĩ othe matirarĩ habari cia nyũmba. Hau nĩho a Kenya moimanĩirwo na thirikari ya Kenya. Rũkũgũtha mwatũro na ihenya tũthiĩ bureki. Wanyambura mũthenya ũcio ũngĩ ũkĩmbĩta kĩrĩrĩmbĩ ndũkambĩte twĩkaranie thĩ na andũ mataici wĩra ũrĩa mbunge rutaga ndũkambĩte twĩkaranie thĩ na athani wakorwo gĩ kĩndũ menete nĩ athani na andũ makorwo mataramenya ũrĩa mbunge ĩrutaga wĩra. Mũthuriro barĩa ugĩtwo ambaye auga atĩ ambunge matingĩmenya mĩbango ya thirikari kĩgwa atiriri mbunge ĩkoragwo ĩna kamĩtĩ ngũrani iria mbunge mekaraga iria ithondekaga maũndũ ma ministry cionthe cia thirikari. Angĩvuta kuga bare atĩ mũmbunge aicio bora CDF peke yake ambunge maici budget ithondeketwo atĩa program ya manje ithondeketwo atĩa program ya energy ithondeketwo atĩa tondũ nyamũ cionthe ithondekerwo thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge. Koguo gwĩkara thĩ na mũthuri tambaye macio mabethia menge mũno head defense executive na general legislature ngĩaria andũ acio mothe maria ngirĩte koguo makire mbarie. Number 2 nĩ mabethia menge mũno sana wakiri ndĩĩte mũno sana ũyũ aba arũngame auge atĩ manifesto ya UDA ndaugĩte mbeca nyomba ikathondekagwo mana niĩ ndiwa UDA mbere twambe tũrĩkanĩre ũguo nyine wa kĩama kĩa Democratic Party lakini mbese uchuno uthani wakiri Muriu araria uthani mbere ya Kenya mbere ya rũrĩrĩ rwa Mount Kenya nwangi ũgũrũ kwĩna mũbango ũrĩa nyomba ikathondekwa na nyomba icio nĩ ciandĩkĩte makĩria ya imwana 200,000 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya imwana 200,000 rĩ Wanyambura cia ikaruta wĩra kũ Atika ngwire asa reke tiki atiriri nigetha ndigagutinie reke turuge itha tucoke utirihe ka point kau baya gutheka rejoinder twambe tuikirie ndugathie haraya tabarira ya kiririmbi twambe tuikirie turuge itha nigetha tucokererie.
ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ mbere ya Ruko nĩ kũrĩkĩtie ga point reke tũke kwĩmba nĩgetha tũthiĩ ihenya ihenya githĩ tiguo mawoni kuma kũrĩ a Kenya erĩ Chege wa Irũngũ aroiga atĩrĩrĩ chairman niwe chairman wa Gatagua Coffee na aroiga atĩrĩrĩ Kawanjikũ atĩ kahua gũkinya 120 rĩ hatirarĩ na guoko gwa thirikari nĩ global market prices agacoka koiga iria rĩrĩ 42 na hatirĩ na kĩrĩa hatirĩ na guoko gwa thirikari rĩtirĩ twakinya 50 wakiri mũrĩ rĩu Wambui wa Gĩthũrai arouga atĩrĩrĩ end game yanyu nĩ ĩrĩkũ kana no kwĩra mũrera andũ maume thirikari-inĩ then what no reke wa reke nĩ gũka reke no mawoni ma Kenya nyumari na ihenya rũgega tũtarĩria andũ nĩkĩo twĩ haha ndenda kuga atĩrĩrĩ na ihenya ũndũ wa mbere ati ngugete atĩrĩrĩ ambunge nĩ marĩ CDF yao hĩndĩ ya marathiĩ gũtara mũtongoria wa bũrũri ũrĩa gũthiĩ gwĩkarĩ no mathiĩ hihi makĩone atĩrĩrĩ o mahi matirĩ na wendi wa kũhingũra tondũ maũndũ ma CDF mbunge no athiĩ agakĩinĩrwo nyĩmbo hau nĩ ciana na akakĩhingũra irathi no icio mangĩra ndĩraria ũhoro wa executive and legislature ici nĩ honge ici igĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ ambunge nĩo marathiĩ kuga mahai marĩa marekĩrwo ĩyo nĩ miradi ĩkoragwo ĩho ĩkĩrĩtwo budget na ĩgũkorwo ĩgĩproposal nĩ executive nĩ ndĩrenda kwĩra mũkenya ũndũ ũmwe tu tafadhali kuma ũmũthĩ na nĩguo ndauga ũmũthĩ mũndũ wothe ũrĩha igoti na kũrĩha igoti rĩ to gũkorwo atĩ wĩna mũcara ona ũkĩgũra cukari no arĩha igoti wagĩrĩirwo rĩka andũ mandimandi the following kĩrĩa gĩothe kĩrahĩtũkirio nĩ kwari na supplement 1 you remember nĩ kwari na supplement 2 ya budget miradi yo yothe ĩrahĩtũkirio ya mũkenya nĩ tangathwo gũtuĩke mũradi ũretwo atĩa mũradi ũcio nĩ mbia cigana kana nĩ cia grant kana nĩ cia rũni rwa World Bank kana nĩ igoti na ĩgathiĩ kũ ĩgakorwo mũthenya ũrĩkũ hatirĩ ũhoro wa gũtuĩka indo miradi ĩrandicwo mũfuko ĩna ta njũgũ karanga atĩ nĩ gũdici tondũ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ gũthondeka toguo mwaci mwauga haha niĩ ndĩrathire ndakora president arahe KMTC yule utai na access na president nĩ mũmbunge ũrĩa ũtarĩ broad based egwĩka atĩa rekei twarie ũhoro wa ma niĩ ndĩ haha kuga atĩrĩrĩ aikũhe kĩhoto tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩbango ya thirikari no mũhaka a Kenya mamenyithio mbere nĩkĩ kĩrekwo andũ matikahungĩrwo wara hakorwo nĩ andũ anini manyithĩrĩria maũndũ macio na njuge tafadhali hatirĩ kuga atĩ he mũndũ reka uchochezi wa maitho twa rũthiomi Kawanjikũ njuge maũndũ matatũ no itanaiga marĩa ndagũcokeria wakiri matatũ ti maingĩ mũno ti maingĩ tondũ nĩ wamenya nĩ address na he ũndũ wa gweta aikorwo na nĩguo ngwenda gũcokera maũndũ maingĩ mahandĩkaga tondũ nĩ rathikĩrĩria Mũtahi Kagwe akĩaria mũthenya ũngĩ hĩndĩ ararĩ kuona ũhoro wa auction ya macani and he spoke some very candid conversation ngwenda gũcokeria ũcio raiga kahũa nĩ global market niki rĩrĩa kahũa gakĩgũa rĩ thirikari gĩcokagĩrio thĩna tondũ nĩ global market you know we must also learn to appreciate kaũndũ karĩa kanini gekĩtwo nĩ thirikari kana matirakona kana nĩ marakona there is nginya hakorwo hena guoko gwa thirikari especially ũhoro wĩgiĩ kahũa ũhoro wĩgiĩ macani there is a very big role that the government play that said and done njuge maũndũ merĩ wakiriaria nĩ kwarĩtio ũhoro wa housing aiga nĩ twarĩ na manifesto na twarĩ tũthiĩ tũrute kĩgĩna thĩinĩ wa budget ũyũ wakiri ũraria ũhoro haha rĩ niwe mwambere kuhitukia housing watho wa housing bunge ya haria afati gukorwo akirugama na msimamo nigetha twitikie uararia ni uhoro wa ma tondu hatiri andu hangi waweru thirikari rutaga mbeca where does the government get money to fund ifund borithi ifund nyumba ifund kindu gigwitwo farafara where does the government get money government ithondekaga kana irutaga mbeca ciao cia gwika project icio through taxation and that is the only way thirikari ihotaga gwitwarithia na mbere koguo angikorwo ni ekirite thini wa manifesto ni gaka nyumba so it was incumbent upon them aria mathondekaga manifesto maikare ne maige tondu tugire tugaka nyumba 200,000 kana nyumba milioni 1 mbeca ikaumako tondu nginjira thie coffers cia treasury iria itari onio matwirie tondu gwiciria we onari more privilege kungira tondu naikaraga thini wa andu mathondeka manifesto ithu tuikaraga namba reke njokerie o hau aria waweru arari uhoro wa budget allocation ati twagwo kuruta mbeca haria budget ciumaga hatire handu treasury thie ikacokanĩria mbeca nyumba ikaiga ukaimurute o mundu arute cia nyumba cia faraha we ruta cia thibitari haha we ruta cia maundu maria mangi thirikari ithondekaga mubango wa kuthondeka kigina through taxation niho ihotaga ku increase kana niho ihotaga kuruta mbeca cia gutwarithia bũrũri na mbere but without taxation tirari oro wa kiahinya but without taxation and nikio ndaiga waweru to separate issues tondu gutire muraiko goka Kenya atwarithie bũrũri witũ na mbere thaici nĩ raiguire former president kiamwisho waweru uraiguire former president akiuga twaumwo uteithio nĩ USAID
araiga Amerika mathondekete bũrũri wao thuri igoti rĩao ona inyuĩ Kenya mũtirĩ na alternative so nĩ agwo gũtwĩra atĩrĩrĩ mbeca rĩ ibatiĩ kuma kũ Raya gwĩciria my brother na thĩna mũnene mũno makĩria na nĩtugire wa maitho ti wa rũthiomi na nĩikaraga thĩinĩ wa budget committee na ngwĩciria nĩkĩo nĩ aramenya harĩa karonda karĩ no niĩ wa Nyambura ngwenda tũikare harĩa twambĩrĩirie tũtikarũgarũge ũrĩrie atĩrĩrĩ andũ a Kĩrĩma rĩ moranĩirwo na tondũ mũraria ũhoro mũraiga maũndũ marĩa mekĩtwo haha na mbunge aya erĩ rĩ moimanĩirwo nĩ kĩndũ mataraigua maũndũ macio ngwĩre wa Nyambura arata akwa ona ha marĩ erĩ my very honorable members na arata akwa nĩo arĩ a mbere tondũ rĩu no mũracia gũcuka mahiga gũcuka maĩ wĩikarĩre mahiga aya nĩo ambunge arĩa mathire kuga yes maingate Rigathi wa Gachagua ũroria mathĩna meko ngũkũrehe mũciĩ wa Nyambura na niĩ njĩragia rũciũ njaragia ũmũthĩ menoka na nyendwo bitterness ĩrĩa ĩ ground bitterness ĩrĩa ĩ jetereire rĩrĩ jetereire atucorere rĩrĩ nexus rĩu wakiri gwĩka nĩ rĩrĩ nĩ kũhanyũkia gapolitika tucorere nexus tukire wakiri tukire reke rĩrĩ rũkũ horera Kawanjikũ horera wakiri ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu tucorere rĩrĩ gũcuka maĩ rĩu tucorere rĩrĩ Nexus. Ukuyoho kahora papa witũ. Ndire na kahora tondũ ndire na mathaa wa kiri. Na nĩwona rĩu ndagweta hau. Nĩ kama impeachment. Wawerũngira ndũrĩ twarĩrĩria ũhoro wa impeachment. Kena ruo ũkuyohoro nĩgetha Kenya mamenye ĩrĩa ĩkuo. Rĩu ĩratwarana atĩa na kana yo thingithĩtio tongoria itĩna rĩa mbere. Okay. Ohere mũgakira. Mwekaire mũtarĩria. Wanyambura wakorwo no vora. Second 30 tũreke kwĩrũkwo. Wakorwo no vora impeachment twarĩrio vora impeachment. Horera. No kwĩrĩrio twa impeachment Gachagua. Na tuna apology. Atĩrĩrĩ ndehutirie handũ na no makire kahora no ndarĩrie no njĩra ngũtarĩrie. Na second 30 nĩgetha rũkũ. Mwĩre ambe acokie kiũria kĩa Wanjikũ. Hanyũkia rũkwatemanie. Na atĩrĩ wa Nyambura. Hĩndĩ ĩrĩa president ethaga kura nĩ rĩrĩa akenya akĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa ekĩtwo nĩ Uhuru ndageka deputy wake no mĩaka ĩrĩ ĩtanathira arata yakwa magĩcokanĩrĩrio magĩthiĩ makĩvote Gachagua athiĩ mbarĩre ground rĩ ĩra ũhoro ona nĩ kũruma mũndũ ũcoka mũhe mbia ona already dignity yake ĩthĩ koguo ndũrathiĩ gwethera maũndũ maingĩ issue ĩyo ya kũruta Gachagua nĩwarĩ wa mbere wawerũ rũkũ ũria ũyũ nĩwe wakana mũno hau hahuti hau nĩho thĩna wa Kĩrĩma ũrĩ atĩ rĩu nginya andũ nĩ mararega kuona ũrĩa thirikari ĩkĩtwo nĩ tondũ wa kũhagũrwo gwa Gachagua. Wanyambura nĩ yakwĩra ona nũkaririkana mũthenya ũyũ andũ a Mount Kenya region tũgĩkinyagia 2027 magakorwo makiuga aririti na magakorwo makĩtũgia na kũgwata mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na ngemi na ndũgio makĩmũragia atĩrĩrĩ baba wetũ ũgaũka rĩ nũndũ wa wĩra ũrĩa ũtũrutĩrĩte twatigaria mĩaka ĩrĩ na nuthu na nĩ yakwĩra andũ ma Mount Kenya region nĩ magakorwo monete na manama kwĩna mũndũ ũmwe wa mavenagia kwĩna mũndũ ũmwe weciragia ũhoro evu rĩake agĩtagia bilioni 10 areterwe kwĩna mũndũ ũmwe waina tapia ya kũrega kũmenya Kenya nĩ nene gũkĩra Kĩrĩma Kenya nĩ kwĩna coast kwĩna northeastern kwĩna western kwĩna kũrĩa kwĩngĩ na yonthe nĩ Kenya ĩno ĩmwe mũndũ waregire gũtonya iratũrĩ cia bũrũri kĩakorwo ke nĩ ivuri yake peke yake na yakwĩra wĩra ũrĩa William rais wa Kenya arutĩte
na miaka ino iri no yororonekana muna ripoti bunge na kiuga gikinye mundu gwitwa kabira gau tukite ga gutua cira William rais wa Kenya agiuka kuria maturari agakorwa agitungwa na ngemi na ndogio na twangie igio ni tweterere kiumia kia mwisho wa mwezi wone ura tukamu ura atungwa ni anainji maku tugura weta na ngemi na ndogio twathi break tugucoka na rugano ru no riri ruku mukhe ripoti ye bunge ya auditor general muthurimi wa mathabu ma muingi na ruiga ituge ici ithano cia thirikari ya president William Ruto urimi ugima wa mwiri housing digital na creativity na biashara ici nini uhoro wa hustler fund aroiga ati ici ciothe ciina gatithio ukiuga ati ya president ni ahotete gutacukia makinya ma gukuria bururi yet mundu uria uthurimaga kinyaniria wa tabarira cia muingi mundu uria uthurimaga mahuthiro ma thirikari aroiga tabarira ici ciothe iria murauga ciikitwo ciina thina atiriri muthuthuri wa thirikari niko etagwa first opinion akiuka na maratathi make akiuga kwina mbeca itaronekana nigetha ndora marungamirite ivonge cia thirikari mauke na evidence ya kuga atiri mbeca ni twatumira wega nigetha opinion ya mwisho niyo yonagia ere korogwe tutoko vale bunge niyo yonagia atiriri mbeca ri ngoro ciurite ni ciganona na nini auga atiri wakorwo kwina murutu wa wira utumirite mbeca cia thirikari na hai avuto wira na vingurura mastaka lakini tunauri tunauri tonya mbere muthuri na ne atuhenia muno ndaikirie kura unjitike nigetha tucoke njuria ndiriri na wega tu separate issues wa weru na tutere a Kenya uria ma bururi witu hana tondu no igwa wakiri ara deviate kuma issues based maundu maria mara affect mu Kenya tu siasa cia kawaida number 2 wa weru o ka ya pi mari joinda lakini tumetulikanire uria kiuria kiega lakini tuli gacokagio na thino mwe twina wandu ya madifika bururi wothe wa thiri handu macoke kiuria ri majagia ngudi makiuga ni macoke reke ngurie auditor report general reke nguire auditor general ni murutire wa thirikari ari hago ni thirikari twi hamwe ni andika ripoti na tukahenyu ni mundu wa weru ati ni maratathi no ni kigwirire andu ni kimono magatho muthengo ginya seminar audit report ikorowo oritie tayari ciuria akagaja akwandikite mieri 3 igathira akoria hei uhoro wa sha hei uhoro wa 2% irathiiko hei no ekiri uhoro wa nyamu ciothe maundu ma hasra fund maundu ma university model thikiriria tutikahenio ikorowo report ya kuga ni ndaremwo ni gwetha anja bunge thiina inyo muthuthurie to ninyo mwena bose tutikae kuhenio kuguo ri wakaji mweshimu wali ni araji muno details tukiti details ya hareke gwire ni kurutania maundu mothe wago ku understand riri wago kwero no wenda ikashira tugia ni giki bunge no broad based ni kuhota gwikondu na report cia auditor wago ku understand gutu mekota gwika itarenda kumwa gutindanira nake tondu ni kurament ni tondu ndari na wira baikire kirato meke andu are bare akagwire andu are matumire andu are orie no kumatireni kamaria tirire ndagete kumatireni kamera tirire wawe udhurie bae ari arari before arute wira ndagere orie bae atiriri ndagete kumaruta wira tirire wawe thirikari ukere kuga thirikari tekumana chokesuria ndagete kumakwa point ni akinya no agukuria bae atiriri onu arari ministry ya trade oraria haha akiaragia thirikari ire tareka wira. He's the guy who was the engine behind Ministry of Trade, KNTC. That's what I'm saying. Maundu mari shurari uhoro ma auditor general uhoro wa maguta uhoro wa dairy orie bae was the key engine in one ministry of trade. Number 2, ogirara bae no arari under the public service. Arunga ogiratiga wira. Arunga mari wira wake urathirire tondu ni mundu uria wa musupportire politically ni mora no ri na no manya mawira maingi maite makwa political akajari bae kwaria mwaka ni kushokia reke twambe tuthie mwena uyu muhoreru reke tuthie mwena uyu
nyanga Kawajiko with fairness na nĩ twaguo gũseparataga issues na njũragia Kawajiko na microphone cianyu nĩ ciahorio na Kawajiko ti ndeka ciaku ndaia kĩrĩa ndeka nĩ rĩrĩ kamoki gaka kambe kahorere atwarĩrwo wa auditor general nĩguo gũcokagiria ndiroka kuriwe ndiroka Kawajiko horera ndeka ciaku citirĩtwo wakiri kĩhoto kiunaga ũtamũgete Kembere tuga kiuna utamutunge na nikio rona haha hena kindu gitagwo kamoi kanini tuge atiriri ningo wikara wora ngagucokia raini wanjuria atiriri niki kiratuma kuria gutuke he president te wira no andu no maranegena ni tondu wa riri thirikari ino ri ya Kenya Kwanza ri twethire na ruo na thikino no ri andu aria maranegirwo itiri ni andu a ODM na president oigite clearly ndagatunya urigithathi wake aneane na ndagagethia mundu angi akageithia umuthi Kawajiko ndona muthenya makirira kuria bunge mena ruku macokire itu ciao cia chiru gitagwo cia committee to ni atunye na maratunywo no maratunywo ni andu kiru gitagwo andu a ODM murata ko heta wetwa uruku wa kema kia DP party leader wake wetagwo JB Muturi mwana waga kanyitwo migwate JB akaria president mwana akarekererio agatuka JB unyabutwo wira to ni acabia president now ndega atiriri twina problem ya atongoria aria already metikite gutuka kindu gitagwo praise and worship choir ya Ruto ate ona atongoria ona andu akirima makihurwo makirutwo iteine oneo marahura ruhi that's a challenge Ruko Kawajiko ndina ndaika ya wakoro kwina andu methiini wa thirikari ino mavetwo ite nyingi ni andu a Mount Kenya ma ministers maria mena vendera maumite thiini wa Mount Kenya region ni makiria ma ministers wa karibu atandatu mugwanja ma PSs tukwina makiria ma PSs 15 mara maumite thiini wa Mount Kenya region ma CEO mara maumite thiini wa Mount Kenya region matingitarika ma chairmen ma parastatos mara maumite thiini wa Mount Kenya region ni engi muno sana. Let me tell you cabinet ikoro a ministers 22 kitigo ugakoro kwina ma ministers kenda out of 22 maumite thiini wa Mount Kenya tungiuga thirikari ino ndina andu etu methiini wa thirikari mekaraga bari ovoro korogwa ukirugirwa atia mundu umwe urwa vangire kwiruta thiini wa thirikari ke mwenyewe mundu umwe urwa vangire kwatura Kenya akiriganirwa Kenya ina katiba akiremwe ni gusingatia article 10 ya katiba ya Kenya iri aragia about national values and the principles of governance akira kumenya ndeto etagwa cohesion ya bururi wa Kenya mundu ucio twekara twi ambunge tukiona ndagirirwe ndena nyamira twenda dimina ndena okoyo wa gwikarira giti kia deputy president tukimwingata ru ucio ne kyo gwete kuga ne kyo etagwa Mount Kenya ucio ne kyo etagwa Mount Kenya ne akwira umwa nyambura nitugatara ikinuka 2027 ndevarasha nitugatara ikinuka na nirakwira atiriri William Samoei Ruto agashinda na maji nene ukirera shiria ni 2022 reke tombe tukirie nigetha tuthie break ya mohoro tucoke na kiuria kia president ni gukokite tutanye maundu mariku no mbere ya tuthiete hau we ndina ndagika 1.5 ya Kawajiko na ndamwirira ati akiaria ekwaria bae akirite tuona twacokeria thutha wa matemo ma mohoro Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩ twaika ikereka-inĩ rĩa mũthia mbere ya twarĩrĩirie ũhoro wa kĩrĩma na icera rĩrĩ rĩa president Kawajiko. Yes. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũtananenga nĩ wega tu separate issues tondu Kenya gũtirĩ hĩndĩ tukagĩa mũraika wa gũka gũtũ govern as a country nĩ tũguo ku identify what is our root cause as a country issues citũ nĩkĩ mathĩna maitũ nĩkĩ maũndũ ma William mwarageria gũtindĩkana namo ona ũrĩa ũgũka 2027 he'll face the same problem. Number 2, aikone to kwaria na muthuri urore ni among andũ arĩa manakorwo mena bara kana irumi
hili ndarugama ukona ngiruma the former deputy president ba mundu ria wanjiriirie bara guthigitha akiuga mundu ucio no nginya ingatwo etagwa wakiri Edward Muriu no thie news-ini urore uthie Google thie urore kuma nioi mathina maria twageragira even as readers at that particular time no tha ici haria arehonokeirie kana haria ndagutuo ni arahonokeirie ri tino horo wa impeachment peke yake wathi horo wa finance bill wathi horo wa housing nyeri na amendment cia kiarehete thini wa housing ni na amendment cia kiarehete thini wa finance bill tondu maundu maya unatwaririria nja ni ari maundu maria makoragwo me thini wa nyumba thini wa National Assembly na number 2 twina duty as a Kenyan as a reader gutwara andu no twende guthaka siasa populist politics kwina inegene thirikari hingo ciothe ni huragwo na ingihurwo no ngira hindi ya Kibaki 207 the same case happened hindi ya Uhuru 2017 we had the same challenges ono ngira hindi ya Kibaki the midterm ni gukona na crisis irathi na mbere but the question is tufatie gukorwo tukira andu tukurana nako tondu tutire na bururi ungi tuguthi gwetha tutiguthama Kenya tuthie Uganda tutiguthama Kenya tuthie America we have our own country we have to take care of our own country we have to take care of our own issues so where na ni kuguririe aiko tutiari twari tuthie turute mbeca thini wa treasury ri wakiria bati gutwira atiriri after manifesto ri twathondekire road map ya correct revenue kana ya gwetha mbeca cia housing kana ya gwetha mbeca cia farafara taru twina bilioni igana ria 60 irarehirwo ni undu wa securitization ya 7 shillings cia fuel mbeca icio ni iratuteithia ru farafara cia mau contractor ni macokete farafara ya kuma Keno guthie Marua contractor ni acokete because some of those things ona kana ni iratekire time we must create a solid plan ya gutwarithia bururi na mbere by second that why ruguga atiriri nexus ya politics leadership and governance ni riri yani uteti wathani na utongoria ni riri hindi yothe siasa njuru ciukaga maendeleo moragira dirisha-ini mathuire muno inegene na mathuire kindu gitagwo siasa njuru ni kuga atiriri president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta umani ati ni reflection yokire yo no ria wari deputy president ni William Ruto 2015 me and you know no Uhuru na ugi akimenya sha nundu wa maendeleo na guthina mbere na githurano kikiroka ri reke die guthatia ki nundu wa guthatia deputy president William Ruto nundu wa ki unyitaniri wa Rift Valley no uyu or whatever happened between the two araruga mbere ndenda gukirwo muthi twariku ithu no ithu twariku na no ithu aya urekerie hindiria Uhuru hindiria Raila magethanirie na president Uhuru Kenyatta ugu niguo andu ingi matuire itua twathura Ruto 2022 ndenda gukirwo muthi hindiria niguo nguni riri political repercussions hindiria wa wiru mundu gwitwari wa Gachagua aharurirwo ma karataci thakitwo tuko akiinuka uguo noguo agikuyu maamwire politically matiri na Ruto na meterire presidential candidate ungi no ni maamenya no matagathura ndenda gukonia nexus ya riri ya njuru point home na maendeleo ndoga wa Nyambura tondu riri ni haria ndona ni agwete ndikona bara sawa wakiri ni reke nyambe ndume Kawanjiku toni agweta na rukundi matume kiama kwi mundu witagwo Dr. William Samoei Ruto ndimwira atiriri mahitia metagwo mahitia ni gucokera aiko shai na mahitia ni thengio aiko housing na mahitia ni thengio aiko magoti mena mahitia ni mathengio na wakeri joe kamweke gaka nyambe welcome Dr. William Samoei Ruto gataka constituency na nyeregete kwa mweri wa kenda ndimwire parapara ire aigire ya mauri ya kuma diarari guthie handu hetagwo wa nduhire no twetereire farafara ya kindu gitagwo ha kuma kirwara ri guthie kigio ri kumira hara hetagwo njogori no twetereire wakiri farafara ya kuma kindu gitagwo ha gataga ngaozi ri guthie gikingiri na ya kuma handu hetagwo kirwara ri guthie haria ha kimemuri na ya kuma gikingo gikihumbu no twetere nigetha riri tondu cia kirima tondu cia kirima twiga tiriri kana kanua gake eri andu agatanga ni nyu mutumaga wakiri atindi akihurira thimu makiuga ndamwira atiriri ndamwira ndakahura thimu ingi nie thire wanyu andu agatanga ni wakwa barabara ni ngwaka make sure mai ni mwanyua ona kaweta thitima ni gwikira thiti thire ndimwire agokare aikona kana thitima ndige kwiruta thake fast okay ari thire wake wakiri akwikwan akira andu amamuhire kura akwikwan uteti kando hari undu urekwo ni thirikari gatanga njuge atiriri alioma atiriri
na twakira aria na makaria ni ndiraria wa mbere ni nyendaga ngakwo de balanced. For example, ndina project 14 cia wikira thitima kundu gwitagwo Ithanga, kundu gutaikura thitima na contractor ground ndacokia ngatho. Na kedekia wa Nyambura na kiria ndaiga ni atiriri barabara iria ciranirwo ciakwo ri twetere ciakwo mai maria tweirwo nitukuheo kindu itagwo miberethi ya gwikira mai ri nikeikirwo na gutire bara na riri wa Nyambura ngirikia I'm the midwife ya kima kia UDA na ndigetikira kuhura UDA to ni nimenya kura imire na riri na no ndimerutire mara kwa tigara wa shokagia na riri tukimaingata haria yahetia tukanirira wa Nyambura muguo tukushokagia tigituguo muthuri uyu no tutuma kiama na kiama kia muthemba ucio ti kiama ta kia athuri a mbere gitumi mundu ena gitie karagira kuria mbunge atumetwo ni andu a Gatanga na ena vinya ya kuthii gucenjia watho wa ucio arauga wakwo ni mucoku ucenjwe ena vinya wanake ni wakiri kuvitia muno na kuria mbunge kwina mawakiri mengi makumutethereria kuthii gucenjia kivengere kiria kia watho ucio agweta arona niguo mucoku authii aucenjie ndakaveni andu a Gatanga kana andu a Mount Kenya kana andu a Kenya ati njara ciake ni nyititwe nikio gitumie mumbunge no eno voti avotire tuge katiba gucenjia mawatho maria monde yakoro matesa sawa kugu kiama kia muthemba ucio tutingikinya ni ko ingo ambandage kemwe Wanyambura no rambikana nae ndo ariri athuri yao the mari angirite na mari ndagika nyingi muno sana nyiku na mugambo ngwenda gucokera nenda gucokera atiriri rais wa Kenya no gauka murimari tariki 31 kuthina mbere kiumia kigima nyene ngwira mukambika after 1 week rais wa Kenya agatungwa kirimari na ngemi na ndugio riu hau ri niho ndirenda tuguthe riu o mundu rita riake yake twambiriirio ni mbae ku andu mare horera kahinda gaku ni karoka mwirori ndina ciuria ta ithatu iria ni andu marauga marenda ciuria iria president oka agacokia kia mbere hindi iria ari Eldoret ri gugituika hekaruriri kamwe geciragia noko kagitongoria Kenya ri eroreire na ndacokirie ri ni karuriri kariko kau augaga kwamenyeka milioni cia kura ni aikeirio na ndari mugikuyu wa keri muthenya ucio ngiri hindi ya mubuga no mubuga akirugama nini ndo cia bara cia horera wa kawaji video iyo horera kawaji mubuga wakiri akirugama kiuga atiriri tuguthiuru kama furu kiria jamii ciothe tobanira mukuyu kiuria gigata kiuria wagatatu pending bill ri wageruri agikonio mena pending 90% ya pending bill cia national government nyagikuyu nikyo maratahu akari hari wakana macia mani maria marari ma committee cia bungeri meheriuri aragire gucokeria macia meni Mount Kenya niki aratora nanja horera solution nicio twenda acokie kahora ahorerete acoke kia muico arahurithania kirimaniki wenyewe kwa wenyewe aratuma ciana cia murimaniki cihurane eroreria hurite ruhi kawajiko waweroreke tuguthaithe na gitio kinene muno tondu no these are national television maundu tangihota gu substantiate ni mahitia muno kumarehe thini wa national TV kwari uhoro wa community kirwa na iria ingi na umenya ni otware 27 na wera bayatiri arikane relax tuwe gukira aria ngi umwire relax tondu nake ni turamunira kiruta wira thirikari 2.5 years. This is my point waweru tunigutira turatiri we hindira twaturaga 2013 before 2013 tuigaga constituency area rutiirwo wira muno yetagwo Gatanga itogoretwo ni mundu yetagwo Peter Kenneth back then. The bone of development ikoragwo na mubunge he has a architecture politics shitu
ndũngĩthiĩ ũtũre wĩikaraga harĩa river rori ũnyua cai wĩcirie maendeleo ma gũkora kwanyu nyũmba. So you have a duty and a responsibility. Kana president nĩ okire akiuga nĩ ngwa kabara ya kumana na hana mũmbunge na duty ya gutukania kuringana na arume aria angi Nairobi na nikio witagwo mugunda wa mahiga. Taru ni ndirahota kugatha uhoro wa bara icio ti ati ni njikaraga nyumba ngerwo ngandikirwo ceki ngerwo bara ni anjia guthondekwo. There is a responsibility mũmbunge nayo. Na number 2 kana president ni eririe andu akimera ni ngakabara ino we nawe wina jukumu nikio wathurirwo ni andu acio tondu othe matihota kuhurira president thimu othe matihota guthii state house othe matihota guthii ministry we wacagurwo among many nikio heagwo clarion duty yaku ya gwika atiriri utigire development yo ni athi na mbere. And I can tell you for sure kana na boy ni akwaritie kaigo nduria ideal ati waguo guikara wathurwo ikare bunge maendeleo matwaro in the whole public, but that is not the case. Tukeririo horo afara icio turaririo horo wacio ire nyingi ni iguthie Mount Kenya ni tondu andu aingi ni makoretwo makiirwira kwa hari na mari matire ati president ni akatia ni achieve. Koguo we are welcoming the president Mount Kenya tour tumukaribishe twina bara ikwame iria ikwamete atwira ni akwamura maendeleo macio ratwarire western maendeleo macio ratwarire kundu gwitwo northeastern even as because we are part and parcel of this republic nikio arahaririria ona makenda kumwira ndagoke nikio arahariria maendeleo macio arehere andu agatanja kana matiraiguithanie na muriu kana maraiguithanie ororio kiuria kimwe ni Njoroge wa Trokadero ndukongere point inge Njoroge wa Trokadero aroria atiriri president aroka kuruguria tafarira ingi kana ni iria cia tene aroka kuruguria. Let me tell you there are two ways here like engwire no ngorwo taru ingitwa gutukorore ndauma ndimo bunge and I have seen it even with governors na ni undu fati gukorwo ki address constitutionally tondu nikio ndu tumena pending bills tondu mundu ure waingira office ri enda guthondeka a new team yake ya kurutira wira ari othe marahetwo mawira ni mara committee mbeca cio makaga koguo one tura expect okoni housing ni new projects okoni KMTC ni new projects koguo maybe probably haria aroka rigi go commission na wira wake farafara iri i commissionetwo rigi ne harika guthondekwo kiige bara no ni twathondekire kana ni yaheanitwo no ni twarikia tondu thirikari neno thirikari nemo. Thank you Wanyambura. Hinya bethereria Wanjiko ndimwire ithuĩ state house twitagwo twakinya gate-ini tukaigatwo no hukaigatwo no muri no tikiuragio ndandikite marũa na wewe nguriokire urakiandikite marũa atire ndetha wandike marũa ri ni kwaga kamweke ndakuhota kwarĩria munene no tugatire Wanyambura tukuria na mbugi ona nguri gwathi gakwaga mwisho ri hena kamutindo keho karetwo ni thirikari ino ga kurehe bara magongona-ini ni no njurie na gitio kinene muno makiria horo wa kuriukia mungiki ati nigetha o suppress political ni no nyende o gitio ki president aheagwo o kakirima no ke tungienda ahe atongoria aria angi to muthe muthenya wa kure witagwo Nyeri Manyiri watumwo gun ati nigetha wa Gachagua akiuma kanitha ndakae kwaria ni no njue na gitio o bũrũri-inĩ witũ na tuna freedom of expression reke maundu macio mothe mathire kawaji kuhe mbeca cigite gucokio kuria gwaku mathiko-ini haru atamanite ngui wakiri tigathie na tell you wakiri no to ni agweta ri give me a light of reply mathiko macio marari horo amo ma ngunziri I was attended I attended let me tell you twendagikaine cia ruku let me tell you like kana mundu macokirie na message icio rukutiriha tondu ni have a minute tondu ni ndari mathiko macio maraiga mari na guns gutiari guns I attended the funeral myself ungithikiririo na page yakwa ni ndekiririe andu makihura he but because people want to achieve something politically magi craft message ona magicokirie mbeca no mari kuo ruko Nina maundu mathatu Wanyambura ninathikiriria andu othe na no wa marva na vash wa mbere ni ati ni nguria andu othe akirima matikathikiririe miario rera makanwa reka mbaya ni miario micuku ni miario minungu ni miario ya kuthukia bururi wa kairi bururi wetu is a going concern gutire fardu kuga ati project cia Uhuru project cia Kibaki cionthe ni ithiete na mbere ikikinya gwithiwa itena gwetena koguo raisi agaoka kuria kirimari gututariria atiriri miaka iri na nuthu ni yathira ni twakuvere wira
ukinyitie wirava nake aronga rwa Kiambu nginyitie vana na vana wa Nakuru nginyitie ava wa Embu nginyitie ava wa Meru nginyitie ava wa Laikipia nginyitie ava wa Nyeri wa Murang'a wa Nakuru varia kinyitie wa Tharaka Nithi varia kinyitie nyene ya thaitha andu akirema twakinya kavinda karera cia guka tumire kwa wingi tumutunge wega tumunengere managi tumwambatiririe tondu ana Ngai ni endaga kuthaithwo ugakorwo Ngai ni endaga kuthaithwo Nyambura ndingiona mbai wana mundu gwetwa ndithaithire ya mwiri tutagwo Regina tumutugirie na tumugire ngemi Peter Mbai ndagitari Peter Mbai aba ni twathiria ni nguhoya o ndu umwe tafadhali tutirenda atoma tutirenda withakame iteke asa tukiathia Peter Mbai ndagitari Peter Mbai mheshimiwa wa Njuguna Kawajiko wakiri Edward Waweru ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ Kawajiko nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ũgacoka haha na ndũgacoka na Mbae ndigwa ndere Mbae tafadhali ndera andũ athure no nĩ ũgacoka na Mũrĩu kana Mũrĩu no nĩ mwega na andũ matikaigua Waweru wa Nyambura